Ino nĩyo mbica ĩrĩa tũratũngana nayo gĩcagi-inĩ kĩa Ndasha, Nachu kaunti-inĩ ya Kiambu. Akorwo ti ndigiri, nduthi, ngari kana mĩithikiri, mũndũ ekuagĩra mũtũngi wake na ng'ong'o na kuoha thabarĩ ya gũcaria maĩ. Atumia nĩo aingĩ ũgũcemania nao mĩhang'o-inĩ ĩno. Barabara-inĩ ya kũingĩra itũũra-inĩ rĩa Nachu, cemania na Emily Njeri agĩtirithania na bunda yake ĩrĩa ĩmũkuĩire ibuba rĩake rĩa maĩ rĩa rita 100. Maĩ marĩa arauga matingĩigana mahũthĩro make. Ndĩna ng'ombe, ndĩna twana ndĩrahũrĩra nguo, ona matiganaga rĩngĩ ngagĩra nduramu ta 2 kana 3. Agĩraga maĩ thabarĩ ta 3 oro mũthenya kũringana na mbeca iria arĩ nacio. Nĩ ũndũ wa thĩna wa maĩ rĩ, nĩngĩenda thirikari yũke yone ũrĩa gũikaire nĩgetha twenjere maĩ haha borehole mwena ũyũ witũ wa rũriĩ rwa Karai. Wagi wa maĩ ũgĩthiaga na mbere na gwakĩrĩria, aikari a matũũra ma Karabuta, Kĩanjirũ, Gatune na Rĩmairũ mohaga thabarĩ ya gũka ndobori-inĩ ĩno ĩrĩa ĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Ndasha kũgĩra maĩ. Ũrĩa wacererwo agakora raini ĩrĩ nene. Joyce Wambui aratũtarĩria kuma athamĩra itũũra-inĩ rĩrĩ mwaka ũmwe mũhĩtũku atũũraga agũraga maĩ. Ndagũra 5 bado no ndĩrabatara maĩ. Ndagũra 5 rũciũ no ndĩrabatara 5. Iyo nĩ hathara tondũ rĩu wathiĩ gĩbarũa wathũkũma ta 200 urona rĩu 200 ũrahe maĩ warĩa kĩ. Na rĩrĩa gũtarĩ na hinya wa thitima, agũri a maĩ makahũndũka o ũrĩa mokire kana meterere thitima icoke nĩguo mahũrĩrwo maĩ. Nĩ ũkuona angĩ magĩthiĩ na kũndũ gwĩtagwo Rũthĩgĩtĩ, rĩu kinya kũndũ gwĩtagwo kwa Bai, rĩu twĩna thĩna mũno wa maĩ ta mwena wa Karabuta, kũu nĩkuo gere. Kilomita nini kuma itũũra rĩa Ndasha nĩ itũũra rĩa Ngũirũbi Thigio. Tũracemania na Simon Ndũrũtũ marĩ na mũtumia wake mũgũnda-inĩ wao. Wahutia ciĩgiĩ maĩ, kĩrĩro no gĩkĩ. To marĩa moka matitũiganaga, ona kwĩ hĩndĩ tũngĩkinyĩrwo tũthi kũndũ kũnene mũno ta mĩena ya Nachu, rĩngĩ ona kũndũ kũngĩ gwĩtagwo na kũrĩa Gĩtharane, nĩ tũthiaga kũgĩra maĩ kuo. Maĩ area ĩno yothe tũcabagwo nĩ borehole ĩmwe tu, yenjetwo nĩ mũthũngũ wetagwo Ndirani. Tũtirĩ tuona mũndũ ũngĩ ona atongoria ona ũrĩkũ gũtwenjera, tiga ngĩrenjirwo na haha ũguo. Aya mathiaga kũgũra maĩ makĩria ma kilomita 5 itũũra-inĩ rĩa Nyota. Tũngĩrĩma mũno na tũkĩrĩ na thoko ha Nairobi. Ithuĩ tũngĩkorwo twĩtonga mũno kono tuone maĩ. Tũtirenda gũteithio ũndũ ũngĩ, tũtirenda kũheo mbeca. Maĩ magĩkorwo me maingĩ ona ũrĩmi no tũgĩthiĩ naguo na mbere. Mũndũ wĩna kamũgũnda kanini akĩhandaga tũthũkũma kana tũboga. Ũrĩa ũtarĩ na ndigiri yake akareha ciringi 300 nĩguo areherwo maĩ. Tondũ nĩ ũgũkora okorwo nĩ ta mũtumia agĩkua maĩ na mũtũngi nĩ ekũhũthĩra mũthenya mũgima kana nuthu mũthenya angĩgataha maĩ. Kuma hakiri ndwaraga maĩ na ciringi 300. Na rĩu no twende maĩ mũtũrere hau hakuhĩ tũgĩtahage ko mũberethi nĩ ũkĩgucagio agĩtwara twarwo na hau. Thiranga iria cianjirwo nĩ thirikari mwaka mũhĩtũku nĩguo aikari a Nachu-Ndeiya mahote gũtega maĩ no marima matarĩ kĩndũ. Na ndemu ici Ngai ateithie gũkiure, onacio no tũteithĩke ciagĩa maĩ. Ona thitima mũno, tokorwo twĩna cio rĩ, nĩ maũndũ maingĩ tũngĩka na thitima. Aikari a matũũra ma Gĩtutha na Ndigũ-inĩ onao mokaga mbombo-inĩ ĩno ya kĩrĩrĩ ĩrĩa ĩrĩ kũraihu nao magĩetha maĩ. Cemania na Samuel Gĩcũrũ kuma itũũra rĩa Rĩmairũ. Atuĩkanĩtie makĩria ma kilomita 5 agĩethera mahiũ make maĩ. Arehaga ng'ombe na mbũri ici mbombo-inĩ ĩno o mũthenya, na tondũ towe wika ũrehaga mahiũ, no nginya eterere arĩa mokire mbere mahe mahiũ mao maĩ. O mũthenya ikunyua nduramu 5 hĩndĩ nyotie mũno, na hĩndĩ ici itarĩ nyotu mũno hĩndĩ ndehete mũthenya hĩndĩ inyua nduramu 3. Na uga nyumĩte handũ kilomita 4.5. Mahiũ make manyotoka akareha na kũmahũndũra gũcoka Rĩmairũ. Arĩa marĩ mũhaka-inĩ wa Gĩkũyũ na Rĩmuru makiuga nĩo atiganĩria mũno. Maciokire na tũtirĩ twaciona maĩ tũtimonaga, koguo tũkorwo na thĩna mũingĩ mũno. Thirikari ĩngĩgeria ũrĩa gũtũririkana twenjere maĩ ma borehole na tũingĩrĩrie mĩciĩ no tũkene mũno na tũhote kũrĩma. Aikari maugĩte ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ wagĩrĩire kũrũmbũiyo makĩria.
Ona thutha wa thirikari kwenja thiranga ici matura matiganite, aikari maugite matire marona umithio wacio amu gutire kwaira, na riu ni moritie thirikari imethere njira ingi iria mangiona mai ta kwenjerwo ndobori na maingiririo miberethi micii niguo magie na mai maria megutuma matwarithie miturire yao na mbere. Ngiribotera Inooro TV kuma itura ria Ngũirũ Bithigio kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.